Kũrũmĩrĩra njikĩkanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ga thirikari na mandagĩtarĩ rungu rwa kĩama gĩa KMPDU, igoti rĩa ũruti wĩra nĩ rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kũrũgamia kana gũcenjia mandagĩtarĩ ya kaunti ya Kiambu na arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na kuna rĩu. Nĩ itua rĩkinyĩirwo nĩ mũcirithania Helen Wasilwa akiuga ihoya rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na gũthaganio rĩrĩ rĩa hinahi na arĩa makuruhanĩtio na ndeto ĩno mabatiĩ kũiguithanĩria na kũgĩa na gĩikaro tarĩki 28 mweri ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria ngũrani matongoretio nĩ Njũgũna ka Wanjikũ mũmbunge wa Kiambaa maugĩte he bata gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi onanie wendi wa kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na oho gũkinyia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Gũplead na thirikari ya county tondũ andũ aingĩ nĩ mararia ũhoro wa tũcui na ngũrwe, we really appreciate, no andũ nĩ mara insist governor etĩkĩre gũikara thĩ na arigitani na nĩgetha thibitarĩ ta cia gũkũ Gatũndũ North, tondũ andũ nĩ maraiga confirmly nĩ maraiga matirĩ na ndawa na matirĩ na mandagĩtarĩ, and we are pleading etĩkĩre gũikũrũkia ingo yake thĩ maranĩrie nĩgetha andũ aitũ mahote gũthondekwo. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa mwena wa Gakoe nĩ wonekanĩte kũregana na inegene rĩa atongoria aya makiuga o nĩ makoretwo mathibitarĩ-inĩ na nĩ maiganĩire na motungata marĩa maramũkĩra. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mega, ta njuge nĩ mega tondũ niĩ ta thikũ inya thiru nĩ ngoretwo ndĩigegania ndwarĩte mũirĩtu wakwa na niĩ ndinona gwĩ kũũru, ndinona gwĩ kũũru, nĩ mega biũ. Ndawa rĩ, ndawa ĩkuo no nĩ ũndũ wa gĩcambio andũ nĩ marenda gũthũkia Wamatangi. Ona mwatũko ũyũ ũkĩhanaga ta ũgũthiĩ na mbere na kwararama, thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte atĩ ndĩharĩirie gũtemania ndereti ĩgiĩ kũrĩha mandagĩtarĩ mĩeri ĩyo matarutĩte wĩra, kuona nĩguo mandagĩtarĩ marenda nĩguo macokerere wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.